Muciĩ munene wa Nairobi nĩ kwatongoria ciama cia Endia na agũri a Cuma ngũrũ kuuma kaunti ciothe 47 matũnganĩte kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa mambĩkĩte kũringana na mawatho marĩa maheirwo marũmĩrĩre nĩ thirikari nĩguo thũgũrĩ ĩyo ĩcokererie bũrũri-inĩ. Nĩ tũthondekete associations na turauga andũ othe rĩu nĩgetha mũndũ a register aingĩre association nĩgetha waiya ndorio kana ũĩng'ania ngakwĩra nĩ ndĩmũĩ na nĩngũkũnengera nĩ wĩyo. And we are willing kũruta wĩra na thirikari. Association ici ciothe nĩ tũkinyĩte handũ tũgathondeka mikakati atĩ andũ aya maraiyaga tondũ amwe itũ tũtimoe na amwe nĩ tũmoe acio tũtikũmahe license. Maugĩte mũbira wĩ magũrũ-inĩ ma thirikari amu nĩ marĩkĩtie gwĩka mogarũrũku marĩa mothe mathĩtwo no mageria mao ma kwendekithia thũgũrĩ ĩyo ĩhingũrwo makoretwo makĩringa ihiga. Vandalism imekuwa na labda sisi ndio tumechangia sana. Hatujakata na tumekubali. Tumeosha nyumba yetu. Tumekuonyesha namna sisi tumejipanga ndio hii kazi iendelee. Mr. President, tafadhali tunaomba tufungulie kazi. We have suffered enough and we are very sorry for everything that has happened. Turenda ũrĩa raia atwarwo igoti-inĩ no tũtikeragwo kũrĩa ici na gũtirĩ mũndũ ona mwasikire mbũ twarĩtwo igoti-inĩ. Nĩ morĩtie President Uhuru Kenyatta etĩke mbũ ĩno makiuga no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara amwe mwao makoretwo magũra Cuma iria ikomete thito. Tafadhali tũhe audience twario ũrĩa tũkũhe assurance itũ na kanua ũrĩa ũrekire andũ a vikiviki ũrĩa ũrekire andũ arĩa angĩ industry iria ingĩ ũrahingũrire ithuĩ tũratigwo nja nĩkĩ? Enough is enough. Hao watu wa scrap wameumia. Na rais sio watu wa scrap peke yake. Ukiona kwa hiyo nchi kuna mills karibu 30. Kuna mills ya aluminium, kuna mills ya brass cast metal, kuna mills ya chuma. Wananchi zaidi ya kwa kila mill zaidi ya wananchi 1000 wanafanya kazi pale. Mweko igang'ara gude hoya guhoro. Ciana citũ tũgĩcihe kĩ? Onjoria aya mongereirie atĩ thũgũrĩ ya wendia wa Cuma ngũrũ ĩtangĩcokereria bũrũri-inĩ Akenya no megũthiĩ na mbere na kwenjera mĩhuko yao hoka nĩ kũgũra indo cia mĩako amu kũninwo gwa thũgũrĩ ĩno nĩ kũmwe kwa marĩa macũngĩrĩirie indo cia mĩako kwambatĩra thogora. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sagwo Jenga Waboi.